Mbere ya mucirithania Richard Mugo wa igoti-ini ria Kerugoya, Jedidah Wanja arugamitio mbaũ-ini na thitango ya kuraga murume Richard Mago, uria wari munini wa cibũ ituura-ini ria Kiamugumo mwaka muhituku, na njira ya kumuthecanga na kahiu kurumirira ndugamano ya kimucii. Kuhitukira wakiri wake Gladys Magara, Wanja niahoete igoti kumurekereria na mbondi, undu uria ureganitwo naguo ni mawakiri a family ya mutigaire magitongorio ni wakiri Ndegwa Njiro. Magara erite igoti ati mwikuiro ari na kihoto gya kurekererio na mbondi, akiranira ati ni kurumirira mawatho maria kuheo ni igoti. Oho akienda thitango iria igũmĩire Wanja gucenjio kuuma kuri thitango ya Njuragano, akiuga atabanirie giko giki atekwenda. Mucirithania Richard Mugo niahete mawakiri a mwikuiro thiku 7 kuheana riboti ya kuonania gitumi kiiganu gya kumurekereria na mbondi, kuria egukorwo agiikara hamwe na ugitiri wake, kuona aikari a itura ria Kiamugumo maya kwaga kumwamukira na njira iria yagiriire. I normally require a prebail report because there are situations where, as you know, an accused person may be released into a community that is not receptive of that person, and that person will then have trouble either living there or even surviving. Riu Wanja eguthii na mbere kuhingirwo njera-ini ya Majimbo kaunti-ini ya Embu nginyagia tariki 8 mweri ukite, riria agacokio igoti-ini niguo kumenya mwerekera wa cira wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.